turai mwigwatagerera tetha ciake ni nyingi muthenya umwe ni mukamenya ati Ngai ndeyugithagia turai tu mwikaga uru mukiugaga Ngai agocwo muthenya umwe ni mukamenya ndagocithagio ni itharia Ngai athaga aheaga arume watho niguo tondu ti atumia ta umeritwo atiriri mutumia othe ukerora mundu wanja na mwiriririe ni mundurume wiritwo by the way tondu Ngai athiraga na arume nona ore horo wa Musa no wathiri riu tutituraga ihinda-ini riu riu tu ihinda-ini ringi kuma Jesu no Jesu we mwene akiaria arauga atiriri gutiri mundu ungihota gwitikia uhoro wake angikorwo ndetikitie uhoro wao wa Musa riu thina wi haha riu tiga gwitikia uhoro wa Musa ta ati nginya uhoro ucio wa Musa ri ni uriku na tutiui niguo tungiakiumenyeire ku na aria mangituhe uhoro ucio ri nio maratwira no wathirire tugire kiria gitumaga Ngai agirio tharia ri ni tondu wa thakame ya mundurume na mundurume ndigeke atia ndikahutanie tondu yo ne hatukana ri niho kirumi gikuingiri niho riu thi guthaha nwanyita ni tondu wa thakame gwika atia gutukana ungimenya umuthi ungimenya Ngai na umenye Jesu ndugikara kanitha niguo umuthi ungimenya Ngai no menye Jesu ndugikara muthigiti ungimenya Ngai no menye Jesu ndugikara ikundi-ini o ciothe iria ci thiini wa ruriro rwitu rwa Gikuyu Jesu ndangingirira undu-ini waku Musa atambite gukorwo ho no nginya Musa ambe akorwo ho niguo ukorwo atiriri ni wiritwo ndukaiye kwa muya ni wiritwo ndukorage ni Musa no nginya Musa ambe ambiririe no nginya Jesu ndangituika murataguo aikorwo ndui ndubatie kuraga ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega subscriber wakwa we nyendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K na this is Simon K show Simon K TV karibu sana niko kunyita ogeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire tondu guku nikuo wa mbere ngucokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa na ninguragia na gitio muno angikorwo hihi ndu subscribe ite na ni wiroragira video ciakwa ni support tu na go subscribe because that is one way irio ungeni support leo na njira nene muno makiria undu ucio ngiguririkanie we ungenda guthoma uhoro wigi video production video shooting video editing maundu macio no tukorwo tugikuhe skills icio aikorwo wina mwana waku wi hau na ni arenda kulan maundu maya tuhurire thimu 0724333313 tukorwo tugigufundithia maundu macio mothe guku ni andu ingi muno magerire moko-ini maya maitu tukamafundithia skills icio ciothe na guku tukwiraga turakuhe kiria kirabatarania akorwo ni kamera turakuonia uria irabatara kuhuthirwo tiega ni kwambia kugerera ngiriri faini uguo aca na turagufundithia na kamera cia kirathi kia iguru software cia kirathi kia iguru maundu mothe tugufundithie gwika podcast ungenda kwambiriria content ciaku mundu ungenda nginya maundu macio mothe megi video production video shooting wenda gutwika producer wa kuoyaga nyimbo cia andu utwike producer very professional ungenda kwetha wira ma TV-ini uguo maundu macio mothe ni turagufundithia guku na bei itu ni njega muno na ona riu tiga bei kiria turakunengera ma hoi maundu maria turakunengera ithui tutirakuhithona kieti uria ungithio fundithio ni mundu ena ngoro igiri aca turakune kiria kirabatarania wira-ini ucio urenda kuruta ngwenderie broti ndinacio na ngwiciria ngitangatha video ino ndirona ta gukorwo ngitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigie broti iria ndinacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ningwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni titu ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams ati ndire yaheana title ni maheanite title o kuigana ndina broti ici twina cio ciina offer na ni guthira irathira iria ci kuria masinga ici turakwenderia ciringi 199 199,000 Kenya shillings na ni offer twinayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi
Masinga ngwiraga no ndagika 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari Masinga level 4 hau Masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari mekundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mafarafara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige ati we wagura na baigwa ni ugwaka security iko sawa neighbors wamejaa huko mugunda uyu tukakwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe whereby ukuigira deposit ya shilingi 50 balance urihe na mieri 6 whereby cioka 250 uguo ungiruta 250 urute 50 shilingi 200 gayania na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri o hau ni ngwiritwo hena broti ta igire kana ithatu citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakwirire hena investment nene muno ya mukawa na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire o ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku uguo haha hena advantage mugunda uyu wirami-ini kwina investment already ciku actually andu aria magurite mugunda uyu shilingi 400 riu tiguo mungienda kwendia bei ni yongererekete na director aranjirire atiri Saimo ni undu wa brotition ni stigarite ri andu aya tutikumongerera bei tukumenderia oro uguo muhike-ini henya mundu uria kwenda Baraka Gardens ciho mundu uria kwenda migunda Malindi mundu uria kwenda migunda Makutano zote ziko gutire kundu matari na broti ginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda undu uria gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 ugikenda gushara wafici ni haria Ruiru building twetaga BD House uthie ku third floor ni ugukora wafici ya Golden Dream School karibuni sana muthenya wa muthi tugithikiririe tafarire twina mwe karibu sana muthenya wa muthi guku thiini wa mitambo eno itu ngai atuheire kana platform ino na ni ndamunyita ogeni ni njui ni musubscribe na gikorwo ndu subscribe ni ngwihoyaga na gitio muno ngakwira iyo no yonjererio ngeni support nayo itikira gu subscribe na werorera video no ya guteithia ngwiraga ndugakorwo wi mundu mukari itikira gushare na murata waku gushare platform ini ciaku haria waigwa ni hagukenia muno tinia ikira Facebook ndungikora nguhurite strike ate ndikoragwo na maundu macio tondu ni kuri uhoro mwe tuheanaga guku twendaga ukinyire andu na njira nene muno uguo riri ungiwona na ugie atiri we ni weigira uhoro ucio ni ukoragwo hititie na njira nene muno itikagira gushare na arata aku muthenya wa muthi ndina muthuri wa Jerera na muthuri ni njui ti mugeni maitho-ini manyu tondu ni muini twendete muno hakwa ni ndimwendete na ni ndathimaga muno na nyimbo ciake na apart from gukorwo muini no murata ndigwiciria ni hindi twakimenyana na muthuri uyu na ni ajerire muthenya wa muthi ni ngwenda ambe atugeithie na atwire maritwa make na no tuhutirie o hanini gitagwo gibuku kana gitagwo atia gicunji gitagwo gicunji kimwe kia rwimbo rumwe rwake niguo na kuma hau ni njui ni ukukorwo kiririti muno wega nake coke tuthie na mbere karibu sana asante sana riu ni ndia kigeithika muno kwa mundu gwitwo Saimo no ageithika muno ni ndageithika muno tondu guku ni kugeni nani twirigaine tene ndi ndoka ringi na twirigaine tene muno ona utakihana uguo na ngatwirigaine hindi twathiete riri hindi twacemanitie na gukunya Ndarwa igongona-ini ria muini wetagwo Beatrice by the way twainire muno ni ndaririkana rwa nguo nguhi okay ndagikwira magikera muno tukaririkana maita maingĩ muno tukiricokera maita maingĩ muno niguo na kuma hau tutiacokire kuonana ringi no ni no ngikuonaga guku mitambo-ini ona ni riu ni nguonaga uguo ni nguonete muno mitambo-ini niguo na ngwiciria uhoro wigie gukuona mitambo-ini ri kiu nikio gitumi kimwe kiria giatuma ngubatare ha muthenya wa umuthi thengio muno na ningwenda ona ukihutia rwimbo ndikani ukuhutia nguo nguhi muno niguhutia rwa nguo nguhi ona ndamba kukigeithia wanjira ngeithanie niguo ndamba kugeithia erori othe a TV ino niguo ya Saimo na uikare oro hau tondu nitugukimenya maundu mairi matatu niguo maria magituma Saimo kijethe na tondu kwiragwo inora riria ringiri oguo ni njui no tugukinorana niguo riu ngire haha rwimbo ru rwa nguo nguhi ri ndaruinite ni tondu wa aria maitu kana atumia aitu niguo njiguaga iriguri ono ritire thogora ungienda kuharia wira wa mwendia wa marigo uthio monure mothe rucio ndakaroka niguo
tondu iguru no ritire ki thogora ritire thogora riu koguo uguo ni takuga atiriri hindi ria mwari wa maitu ikara uguo aguritie njaga yake ni kuga ni ate no ta irigo riunure ni ta irigo riunure gutire mundu ungithie kumuthogora na ritire thogora ni ndi ni ria nangiku niguo no kindu kihumbire ri ndu kigwa ona mburi ikurutwo rwa ti mburi ringi kiu ni kiuga tumite nyino rwimbo rwa ukari muhithe niguo rwa kiugaga kumo muthe ng'ang'ai ni ndacenjia ritwa nditagwo kiumburo mwaria motendagwo murangiri twire utuku kinyete ndirona gugikia ndume gatumana andu anja mahetwo rutha mathie njaga makehumba cume arume magathira muiritu na korwo no kuraga arume morage kaorayo na wendu gutura nguo ici cia cume ikage oti njega nĩ iratũma ngoma yotharie hinya ona korwo thuti ruo amami hitha hithoka ri muhithe nĩ mwega aitha hithoka ri muhithe nĩ mwega ati nĩ nguo cia cume ti njega tondũ nĩ gũcumikia na rau wacoka horo-inĩ ri ũgakora Jesu akĩaria na arũme aramera atirĩrĩ mudurume othe ukerora mundu wanja na mwiriririe very true ni arikitie gutharia nake ngoro-ini ya no menye riu tugaga ngai athaga aheaga arume watho niguo tondu ti atumia ta umeritwo atiriri mutumia othe ukerora mundu wanja na mwiriririe ni mudurume wiritwo by the way tondu ngai andira na arume na ni maratucumikia muno ugakora nginya riu ni unire maathani maria riu nona riu nikio ukiratuma ndi mathaithe tondu kuringana na uria mudurume ombitwo ri niguo no nginya ukorwo wina kiundu kiu gia kwiririria kana kwenda mundu wanja tondu tangikugo no mutingiciara very true riu ri tutakinyite hau ri ithu ndoigua ati wona weririria mundu wanja ucio ni urikitie gutharia nake ngoro-ini yaku niguo oguo mundu uria umwoire athie guthari amwoire amuingiria handu mathi gutharia ri nawe wonire ri nona muraturanirwo nake kindu kimwe riu tutanakinya hau tugakira mwari wa maitu atiriri akiambe akigiriririe ambe onake atucaire tondu no ni andu aitu very true ni turwa mabatara no maratubatara atiri bata wa kuninana nima na ithuĩ kuringana na ithuĩ arume uria tumbitwo ri tutibatara gutinda ati tukionio ni tui tondu taru nguria Adamu ri gutwikaga Adamu ni kuoneka onekire ena kieha niguo tondu he kindu abataraga niguo ti kindu onete ni abataraga ni gubatara ni ndirabatara ini na riria ngai na ndonete ndia ngai arorire akiona atiriri ati mundu hena kindu arabatarana ni mutumia ri mandiko maugaga amureheire nyamu ciothe niguo ona niguo ndigagwo arume ara manyita nyamu nikimona tondu mundu wa mbere athite kureherwo nyamu ciothe mandiko maugaga ati akiaga kindu kingiringana nake riu niguo ngai acokire riu akiona amurehere amurehere mutumia niguo oguo ri kiria tubataraga hari atumia ri ona matari hakuhi na ithu yani nigitwitaga kio kiene niguo oguo to nginya matinde magika atia makienda gutuonia ati mundu atinde akiga mwiri wake nja ati niguo tuone niguo kiu nikio gatumite nyina rwimbo ruu okay ngigeria kumathaitira tondu nona riu uhoro ucio ti uhoro mwega niguo nigetha tuikare mubango-ini wa ngai na ni rwimbo rwega muno na mataro niguo na ndiu nikio kigiragia nyimbo ta ici trend by the way nguhia cindo na gitumi kia ngai no hindi ciothe kwiragwo atiriri ati mandiambagia niguo maheni no mambagiriria very true oguo mani hindi ciothe koragwo ekunikitwo na he rwimbo rungi ndiraiguire waina ndiu kana ni ta mwaka muthiru kana ni ki uguo rwimbo raugaga itharia rauga ni itharia rĩrakũngũĩrwo mũno kana nĩkĩ ruga ngai ndagocithagio nĩ itharia bas rũrangenirie mũno thengio mũno ngai ndagocithagio nĩ itharia nĩguo ĩti atĩ nĩ kuga ndũgatharie rĩ nĩ watho wa ngai ĩndĩ na utharia ri ni uthukagia thi ya ngai na njira nene na niguo tumaga thi no utharia niguo tumaga thi ya ngai iciarwo andu aria matari a ngai na wanyita andu matari a ngai atia tondu hena riri hena maundu hari undu he indo cia ngai ri iria koragwo umbeire ri ni ndaga cikare ci original niguo yani we wi Saimo ni ndi ng'ang'a ona guo ngai akumbite
wewe ikare na thakame yaku ugu hana na ni jikare na thakame yakwa we original no anyita nigetha riri tutikae guthukia mbeu citu ona iria cigoka thutha Ngai ukorwo ukionekana niguo no riu utharia ri ni ukaga ugatharia uhoro ucio kungituika ati ni twambia gukorwo no utharia ni gukorwo ati ni muya mutumia umwe mugakorwo mwe nake mwiri arume kana atatu nima riu ucio niguo riu utharia riu thakame yaku ri na kwari ni ciatukana niguo riu ciatukanira ri riu kiu nikio gitumaga kugia na thina Ngai akaraka thi kagia thahu niguo nikio Ngai arakaraga ni uhoro ucio nikwenda uhutirie gibugu kimwe na chorus nigetha riu tucoke tuingire kia rwimbo riu thie kana ngoro ririkana wega ora kororo chorus rugaga ati turai mwigwatagirira ati tha ciake ni nyingi muthenya umwe ni mukamenya ati Ngai ndeyugithagia turai tu mwikaga uru mukiugaga Ngai agocwo muthenya umwe ni mukamenya ndagocithagio ni itharia Ndika ni moigua uhoro ucio Ngai ndagocithagio ni itharia nyimbo ciaku ni cikoragwo na riri thank you ni cikoragwo na revelation itari ya kawaida thank you tondu ni kuri nyimbo thikagiririo kaigua atiriri niguo ndikwenda kuingira hau muno no ni kuri rwimbo igwa mundu ucio ndikire wi na mwiri niguo no ni kuri taru ungirwo andike composition ri ndurabatara roho mutheri ndurabatara roho nima na ndio kwandika composition ni ukwandika na ithomeke no ni kuri nyimbo ingi thikagiririo kaigua ai rwimbo rutirwa kawaida rwimbo ru ri rutiumitwe meciria-ini ma mundu ucio niguo ni rwimbo ruhuthiritwo ni Ngai akienda undu very true niguo thengiu muno nganga na riu ri niguo wekorirwo kiina atia kana ni guciarirwo waciarirwo kwanyu ugikora hihi baba wanyu ari muini mama wanyu ari muini tondu o undu he handu umaga ni baba itu ri ni ndakorire mucii kwina wini okay mami itu ni ari mugambo wa kuina uciarirwo ko kwanza ni njairwo Arubaga Elbagon ni ndi mundu wa kuma Elbagon we wa gwitu na ikuru kuria wiguaga na ikuru kuria kwiragwo ni ibatabata ria mathagu ni we ari wa na ikuru na ikuru nawe ndi njoro haya Oguo turi kundu kumwe tukagira hau na muthuri no nginya tugere hau andu hetagwo kihingo haya kwanyu kihingo kaitagithia muno kuheana uhoro kihingo ungiruga mugunda umwe ri ukinyaga gwitu ukinya riu ndi kihingo ndi kwanyu wi mucii ndoka kuu kigakinya no tukire na hindi ndari na hau rugongo hindi ndari haria mau to ni ngithiaga gugu matura kuheana uhoro niguo andu mamenye uhoro uria wi wama riu gwitu ni hau koguo tumite kundu kumwe ithuothe turi ibatabata turi ibatabata ria mathagu ndakwira tondu thiini wa kaunti ciothe iria ci thiini wa bururi ri kaunti iria ruri rwayo yonanagia ni nyoni ri no yo ya Naikuru ndanatariria ikaringana na riri na Isaia ira 18 bururi uria wigwikana ibatabata ria mathagu niguo riu urathi ucio uringanaga na Naikuru niguo thengiu muno riu waciarirwo ku riu ni ndaciarirwo kuria Warubaga nikuo ngurire na nikuo ngagiuka uguo ngagikinya handu rikirio mugima ngaingira Nairobi na ngambia mihango ya kawaida ya gwetha muturire okay na tondu ndagikorire mucii ni kora baba itu ni ainaga na mami bado nake ni mugambo wa kuina okay baba itu ni mainagira Kenyatta okay mainagira Kenyatta na no riu guciria kurigana uria rugano ru akiheangaga ri ugigithii uguo Kenyatta agikua ri akihana ru tathi uguo nake vini wake ugithii wathire na ugithii ohondereire ugithii na Kenyatta riu ngigiuka uguo ni ndamenyire ndi muini ndi cukuru okay high school uria wigua riu kitokire gatumire menya ndi muini ri to cukuru ndi study thirire ciana cingiingatirwo cukuru ciaingatwo ri gutuike tondu wa guthi kugira bithi naki niguo riu ni ndathi kirathi tondu twa kiingatirwo baridi ndathi kirathi ri mwarimu ni arega nyinuke okay akoiga ndainuka no gutongoria nyimbo SG etagwo pastoral CU etagwo CU ndu koragio no gutongoria nyimbo ni ndingeinukire to ni ndainithagia riu ni ho ndayukire ngikurite ngimenyete ni ndi kindu kia mwanya gitana andu aria angi na niguo wini okay na ndakinene horia ndakinene ngiambia kurongoria uria gugikinyaniria uhoro ucio niguo no gikorwo kiina nyimbo njega muno nyinite uguo na ngwiciria hau niho twacemanirie riu ni tuho tukite twakionanira uria Simba Center Simba Center ni Ngai akiri mwega niguo tondu
Wini ru gitutwarite tutigiwa ni tutwarite uru. Very true. No ni muritu. Ti muhuthu. Wini ti muhuthu. Niguo. Na no aikorwo ni Ngai wikirite undu ucio thiini waku ri ndungihota kuutiga. Ndungihota kuutiga. By the way ni uthiaga na korwo ni mbia ndoraga Wini-ini ri. Ona ndungiina. Ni ndingeinire. Ndingire ndaina. Ona ndingeinaga. Korwo ni mbia ndoraga. Ndungiina. Ndingeina. Ona hakiri handu ungikinya wiigue to takaina ri. Tondu ringi no wine rwimbo wina expectation ciguru muno. Niguo. No waina kuringana na uria ruguthii ukaigua ni wakua ngoro. Taru he rwimbo ndainire. Rwimbo ndainite rwihoro tondu ni nginya cia siasa. Endu ni nyina cia siasa. Ni njui. Rwimbo ruigite mundu ndahana ta uria andu mareciria. Rwimbo ru rwagithukiria YouTube yakwa yothe igithira. Yai na subscriber ngiri 30. Ini andu itu makirakara muno ni tondu ndiramera mundu marabatara marathura tiwe. Uyu ru wikuo. Ini uyu wikuo. Makirakara muno. Ndainire nyimbo igire rumwe raugaga ati riri ruria ndambiti naruo ngina siasa iyo. Mundu uyu ndahana toguo inywe mureciria andu aitu. Ru ni rwa keri. Rwimbo rugite ati ndwire ngithenga irima riria tuire ri. Hacoka genge njurue gwaka na mwaki. Ru ni rudainite rwetagwo coka inyumba. Okay. Ni rwarutirwo YouTube. Gicoka ndaikaraga ngiona ndoito andu maruta niki? Kana ni ruhuragwo strike? Ni. What do you mean? Wabindikire ngihingirwo nyamu icio ciakwa ciothe kiria giothe ndarihagwo na maundu macio mothe magithira. Nyimbo icio kwothe ruria ruru atumire muno ni ruru rwa mundu ndahana. Na ndirarucokirie oro riu. Riu marona. Rwamba toguo tari rwimbo rweru. Riu ukona riu ona ndirirageria nari korwo ya mbere ni ituraga. Tondu kwina andu ingi muno marumanite hau. Riu nyonaga message ingi cia andu makihoya muhera. Ati nari ati ndekera ni ndakurumite muno. Uria nari korwo ria ni ituraga mundu akoraga message yake hau. No anyita. Andu ni ona ni kuri andu mangiona warwikira tha ici message ati ni hindi urathii. Angi message ni hindi ndaina. No ndaruinite tene. Niguo. Riu rwimbo ruru rwa mundu ndahana ri ni rwagithukirie YouTube na kina maundu makwa. Koguo ngwenda kuga atiriri ko wari wa gukua ngoro korwo ndari wa gukua ngoro ri ndingeinire ringi nima tondu kuma hau ni tucokete ni njukite bado ngoka ngaina ona nyimbo iria ngoretwo ngiina tha ici nona i niguo ti nyimbo ati urarihwo. I know korwo ni kurihwo ri ndigwiciria kwi mundu ndigwiciria no uringithanie muoyo waku na mbia ndungirigithania tondu ringi ni tuinaga nyimbo ingi nditu muno ingi nginya cingikurehera thina ni nginya ukona ati kai Ngai akuheire kindu endaga ate riu tigane kiugo kiria kinyumagiriria kiria kiugaga ati ndukanetigire yo moraga mwiri makiria moguo matiri oragia mwiri tigaru ni kiugo kiu ndiyumagia nakio ri ati witigire yo oraga mundu na akoya muoyo aikia jehanamu unona kiugo kiu nikio kinduragia gacoka ngona atiriri to andu aria maina makuaga tau kwi mundu ukakura ati ndwitigagira na no ona andu maroragwo nigo kacio aya marakone kuina marainire tikuina ningi ona aria makua tau tungiuga ati kwina andu merigite gukwira iria-ini magitega thamaki ri ni kuina mainaga riu tutikari thamaki ringi tondu kwina andu to ni makua ithe andu to macokaga kuo guthi gutega korwo maithe maitu maria marwagirira wiathi ni metigirire kurwirira wiathi matigakue ri muthe andu magiguaga ati ni twacoka wiathi ni wekire ati riu tutibati gukorwo twina guoya niguo ni tondu uthamaki nduonagwo ni iguoya niguo gutuikaga uthamaki umaga ngoro-ini ciina ruo kiria ri he kaundu ni ngoretwo ngikwo bawe ni ndi fan waku thengio muno ona waigua gikwira uguo riu no ngiririkana twi kuria Nyandarua ni ndakunguire rwimbo ru na njira nene waruinite ngaga turucokerere kina kwatha kwatha no wani ndugire rucokerwo ringi nona ndoka ni ngwirораgira muno thengio muno tondu ni nyendaga nyimbo ndirathikiriria niguo na riu kuringana na uria ngoretwo ngikwo observe ri niguo he kaundu ndiro ngoretwo ndikaneta mwaka umwe kaneta mwaka umwe na nuthu kana iri he undu wini waku urathiri uracenjia kaundu no onete uguo ni nyonete riu na rwimbo ruwaina haha tha ici ri kinda gocithagio ni itharia ri rwimbo ru ni ndaruthikiriria tondu ndio mundu mugiri hena ndumiriri fulani rurakinya ngacoka ngakorwo ni ngoretwo ngikuona muno ona online ukihunjia kuri TikTok na YouTube ukiaria ukiruta no horo wigie watho niguo na ndirakorwo ndina interest muno ya kwenda kumenya atiriri
muthuri uyu na tiguo ndimwiri ni atio niki kurathie na mbere nyingi na nikio gitumire ngwite haha asante sana ni wikire wega niguo nigetha ona gwitariria ni kindu gia bata na undu ucio ri uguo wiga ni ukoretwo kirigwo uguo ri niguo na nonete ugaruruku ri ne njiguite andu ingi muno makiuga ona kuri andu marahurire thimu angi nao makandumira message makanjira ni marenda kumenya ni atia kurathi niguo amwe ni maigua ndatu kwa mahinda-ini maya ma thutha maigua ngina makaigua ta njeherete uhoro-ini wa Ngai na tondu kwina ikundi nyingi muno thiini wa tuge rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ ri aingĩ makageria kwĩgereria no ngoro ndi hihi ni ati nyumite kanitha ugathie he ikundi fulani ikundi-inĩ icio niguo no wa mbere ni nguga ni hena ugaruruku niguo hena ugaruruku ni tondu uria ndoi mbere ri tiguo njui umuthi no ni kwiragwo ugindwanja wanjagia thi tiguo uguo no tuge atiriri ni urimu wambiriirie no to ndubati kumenya undu ugaikara o hau tu ni ubati guthie ukimathaga uhoro thi tiguo uguo hena ugaruruku niguo kuma uini-ini ona kuma hari ni nginya miarithia-ini yakwa ona miikarire yakwa ni yacenjirie niguo tondu ngwiciria twethaga muoyo very true na ni tondu twethaga muoyo ri oguo ndungikorwo gietha muoyo na njira ya gukenia mundu kana gukenia andu ni tondu he ciugo Jesu oigire akiuga atiriri ati mundu uria ukwenda muoyo wake ri mundu uria ukenda muoyo wake ni akaute nake uria ugeka atareke turore mandiko ni ngumaroraga na he handu haugaga nake uria mundu umwe no atwire hau no ukaturia muoyo wake mandiko mamagate mundu wendete muoyo wake ni akaute no uria ni ngukurorera haha uria yugite to turi ona kirikaniro guku ni mathayo cigana mathayo 10 tathoma mathayo 10 reke nguthomere mathayo 13 mathayo 10 no mathayo 10 mathayo 10:34 nona nginya ma producer maitu no maramenya na ni wega muno kumenya kiugo ni ma producer moe kiugo mathayo 10:34 ikauga atiriri tigagai kwigererai ni hau tigagai kwigereria ati ndokire kurehe thayo guku thi niguo ndiokire kurehe thayo no ruhiu rwa njora nigukorwo ndokire kumenithania mundu na ithe na muiritu na nyina ona mutumia na nyaciarawe ona ciotho cia mundu igatuika o andu a nyumba yake kiumbe uria wenda ithe kana nyina kungira ndagirire gutuika wakwa na uria wenda muriu kana mwari kungira ndagirire gutuika wakwa na uria utekuoya muti wake wa kwambirwo anumirire ndagirire gutuika wakwa mundu uria ukwenda guturia muoyo wake ucio ni kurwo akorwo niguo na uria ukorwo ni muoyo wake ni undu wakwa ucio ni akauturia riu ngwiciria uhoro ucio uguo riu niguo gwathire niguo au ni maundu macio ru waigua magwetwo hau ri nimo manjenjetie na waingira kihonoko-ini ri ukoragwo ukirongoria muoyo niguo na Jesu oigire niwe muoyo na akiuga niwe ma niguo na akiuga niwe njira niwe njira riu ni ndokire njukite gukora atiriri Jesu uria twaturaga tuhunjagirio ri ti uria twetirwo nake ti uria tiwe wahuthirirwo gutwita tuke tuhonoke niguo wanyita Jesu uria twaturaga tuhunjagirio ri tiwe wahuthirirwo gutwita tuke tuhonoke uria wahuthirirwo gutwita tuke tuhonoke ri ni Jesu wathuire mehia niguo na guthura na mehia ri kwiragwo kuihia ni kuna watho oguo aikorwo ni Jesu wathuire mehia ri ni kuga ni Jesu wendete watho ithe tiguo tondu kuihia ni gwika atia ni kuna watho itiguo mandiko maraiga niguo oguo ni Jesu wendete ki watho riu Jesu ucio wendete watho ri niwe twetirwo nake tondu hindi wera gutige mehia ri wera gutige mehia nigetha uhingagie ki watho tondu kuihia ni kuna watho riu twaingira kanitha twaingira kanitha ri uhoro ucio
ni ucenjagia kana ni wacenjirie watho ria gituika ru tutiethagwo ringi niguo riu kumania na hau ni horo wa wega wa Ngai na uri ugubuata watho ri rutu wa Jesu ringi ndi kana wanyita ndanyita niguo guthiaga ugubuata watho tu wa Jesu ri ringi no hindi ukugiritwo hari ukugiritwo nau na Jesu ucio wa watho no ru warikia ru wacenjanirio ru Jesu ria wa watho ahurwo nja riu watigwo na Jesu atiriri riu ni witiki riu ikara uria ukwenda na witiki waku riu ikara uria ukwenda na Ngai waku riu no uthie kuria guothe ukwenda na menye utanoka gukurathi ya kuria guothe ukwenda nikio ragiritwo ati utie gucoka gwikaga uria wendaga wanyita uragiritwo utie gucoka gwikaga uria wendaga no by the njuri atiriri hau taru rwimbo ruinite Ngai ndagocithagio ni tharia ri na kuringana na uguo auga Jesu ria hunjagio kaingi ni wiguaga Jesu cio no ngithio tharia ri ni agukuhera etha nyingi ni wiragwo tofauti yaku na githaria riu gia kawaida niki atiri hakuna tondu nakio no kihere ni na Jakubu akiari ugaga atiriri tondu ni twahunjirio witikio ri kinyonie witikio waku tai na cieko njega na ni nigukuonia witikio wakwa wina cieko njega akoiga ni witikitie Ngai uguo wikite no wega no umenye ona daimono ciitikitie geka atia ikainaina riu ri umenye riu twaingira tubatie gukorwo tukionania ati ni twacenjia kugerera na cieko nona no riu cieko ni ciatiga kurorwo ringi riu kwambia kurorwo riki riu kwambia kurorwo bata wi kanitha-ini bata ni urahoya bata ni ureka ati ni uraroka kanitha tene ni urarora maundu macio riu maundu macio no ndambiririe gwika atia kuona he maundu matararinga na kuma hau korwo uririkana he rwimbo ndainaga rugaga atiriri itanacenjia maundu ati mumaithauma umothenge kigongona-ini mumaithauma umatheka kigongona-ini eheria giko ruta thau aria atheru nduri rukobe nduri thoni rwimbo rwa muthemba ucio uguo horo uyu no wagwitaga kuma ni rwangiaga tondu na kwina maundu matari mega kanithai ni rwimbo rwakwa rwa mbere gutunga ri ndakiambirie gutunga rwimbo rwaku wa kanitha ti njega ni ndahonoka uguo ndaingira na ndamenya riu no nyajie kwandika nyimbo ri ndambire na gutunga rwimbo rwaku atiriri kanitha ina thina tondu uguo atiriri riu ni ng'ang'ani ndanjiriria utungi wa nyimbo tarande no ya kuina ndaheirwo ndimionjorithie njethe maciaro muira wa muthi waciro kinyite thie ngacire ngitagio taranda na maciaro mayo kanitha uria wa tene ni wari na riri kanitha wa tene waiyuirwo ni gwitigira Ngai kanitha wa tene ndungiingiri re mundu ethahitie no riu uyu amatuko maya ni uri na kiriga na riu rwari rwimbo rwa mbere piu na kuria oguo ni ndambitie kuona hena thina ngicoka riu haria ndoka haria nguka riu guka kwambia gucenjia ri ni ndarutire rwimbo rugaga atiriri ciana cia Ngai itiehagia niguo wanyita ngiruta rwimbo rutagwo ciana cia Ngai itiehagia niguo rwimbo ruu ri ndaruruta ri ngwiciria wanaigua mundu gwitwo Russo agikwira atiriri ati ni tuonanite niokaga tukaria tondu ni araigua maundu maria ndiraina ri he undu mararia no katwambia kwaria gikanua ri akora mundu uyu bado mukahitania mundu turahitania kunene no ndathi kuina ri agakoraga maundu macio ndiraina uguo niguo gubatie guikara niguo no uguo niguo andu babatie gwikaga no wanyita niguo riu ri saitani ne bado na kenda kiri itheru niguo tondu ni amenyaga muthenya umwe no goka riu kwaria uhoro uyu uranjira ni uraigua riu ngiwaria thutha uyu niguo ni amenyaga uguo na koguo hindi ndarutire rwimbo ruru rwa ciana cia Ngai itiehagia ri hari mundu wanjethire akinjira aumite ona Aroko twacemanirie Nairobi rwimbo ruu mundu ucio ni anjirire atiriri ni rumukenetie muno ciana cia Ngai itiehagia na arenda njurure bururi wothe ngiinaga rwimbo ruu no muno makiria ri akinjira ati ni kwenda thie ngiheanaga uhoro wigie Paulu
Maandiko maria ndirithomaga ri ndigathome maandiko menja ya Paulu ugo ni kuma atumwo iru kuma atumwo mohoro ma Paulu about revelation no anyita mundu cio akinjira uguo na ni anjira atiriri maundu makwa mothe ni ekurugamiri ayeni ni anjira maundu makwa mothe ni ekurugamirira na ambiriria ambiriria ajuria mutumia arutaga wira uriku ndamura mutumia andikitwo kwa hindi mwite atige wira nigatige wira tuige tumuigire wira aya akorwo na wira wake kari ndo serious uguo ni akindo ndo serious mwire atige wira twambiririe we nawe thengia yako inokorwo bado wina maundu mangi niki ungiendia no tuhingure nduka ya kwendia spares ya nduthi nwanyita na tugure machini tucoke kumania na hau tugure ngunengere ngari wambirie ru gukorwo urorura no ndukae kuheana uhoro ungi thengia wa Paulu na ni ri ni ndiecirie no ni ndatukanagirwo ngarigwo tiriri ndatukanwo nikigatuma mundu ucio akore specific muno Paulu no anyita na ni ndendete Paulu ndamwendete muno no gitirifu-ini gikiri bado ni turacemania na Mwangi na Russo ni turacemania uguo hindi ru rero uguo na twacemania uguo Russo ahe horo ri ni twambire kuhitania tondu maundu maria Russo arangwetera ri na ni no ria nyendete Paulu ciratwara ona ni tukanagirira muno nake riu ri nona ru ndiramwe ru kamwekaga tuonane ringi ona ndwenda kumuigua riu no hoka mundu riu ra support uhoro uyu riu niguo aranjira riu ndendo hunjie story no na ndukae kwaria maandiko mangi Biblia tu ibuku-ini ria maundu ma Paulu ndie kana ni uranyita riu maundu maria magirwo kuhunjio tha icire macio riu macio ni mabati kuhunjio niguo makuwa mundu rume ndabatie gukorwo ehumbirite mutwe toguo na ni rwakiona ni nyunite na ni anjukagira mo twathi gucemania tondu ndagikagira ngufia hindi iyo twathi gucemania na mundu ucio ri abindikaga njoyaga kofia ngakahura muko ni twacemania kanjira no na riu maundu ni urathi nyitite horo no ni ndenda kumutwiria mundu ucio ni endire twarie muno no twathie kwaria ri aga ndarareka njarie ndarareka njarie undu itahotaga kumenya niki no thutha uyu ndacoka ndoka riu ndaingira uhoro-ini ri kuringana riu no ri andu makoretwo makinjariria ri tondu haria mundu ucio ni anjiririe atiriri he gitirifu toikarire uguo tutekwaraniria ni ambicokire agikira ithe ndeka maundu macio mothe ma biacara na ki ni acokire akiamba agikira agikorwo ndaranjariria ngikaro uguo gitirifu-ini ta mweri mugima tutekwaraniria nake ahurire thimu mundu ucio akinjira ni ndahotana ati ni wahotana we aya mundu uria riu anjira wani supportaga nigetha njarie maundu macio ma Paulu ri ni acokire agikira akira ri akinina ta mweri atari anjariria haria ahurire thimu ri ahurire thimu akinjira ndahota agora kwaro ati nganga no wahotana undu itamenyire niki ndahotana ndukumuria ndamuririe no nda kuigana no ria njokeirie ri nie ndianyitire nona no ruthutho ni njukite gukumenya niki ndahotanire tondu ona uguo ri riu tutiacokire gukorwo ringi twina miario ringi nake riu hau niho riu Ngai egutigira riu ni tukuonana ki na Russo ni undu riu bado wa rwimbo ruria Russo bado no aranginyira ni undu wa rwimbo ruria ndirauga ciana cia Ngai itiekaga atia na rungi ndainite rwitagwo gikuo githani-ini riu tunona na Russo ri Russo arathingata tondu wa maundu maria araigua ndiraina riu Russo ngiuga ni ngumuthikiriria ni ndenda kumenya niki Russo igaga tukiarangia ri hakiri maundu maria Russo atumire menye maandiko me thiini wa Johana ndikana tugathoma maandiko macio tukumathoma Johana cigana Johana 5 40 Injiri 40 kuma 40 45 45 kidu 46 47 hau uguo Johana 5 ri
Fote Kejambia 45. Taji 45. Mutigecirie ati ni nie ngamuthitanga ngui ithe witu. Eho mumuthitaki. Na niwe Musa. O uria mwihokete. Riu ni Jesu. Ni Jesu raria. Amu mungitikitie Musa nie mwanjitikia. Niguo. Tondu ni uhoro wakwa andikire. No riri akorwo mutitikitie mohoro macio we andikire ni ciugo ciakwa mugage ciitikia atia ni ciugo ciakwa mugage. Riu uhoro wambiriirie hau. Niguo. Riu ciugo cio ri ati Jesu aramera atiriri. Aikorwo ni metikitie Musa ri no metikie uhoro wa Jesu wake. Niguo. Tondu uhoro cio Musa andikire ri no ni aragia uhoro wa Jesu. Aragia uhoro wa Jesu. No ginyita haha no angikorwo mutietikitie mohoro macio Musa andikire ri ona wakwa mungi ona wakeri mungiwitikia atia mutingietikia. Riu nona ni hambia kugia na kaundu tondu kanitha-ini turerwo uhoro wa Musa no wathirire. Nona uhoro wa Musa no wathirire. Riu tutituraga ihinda-ini riu ihinda-ini ringi kuma Jesu. No Jesu mwene akiaria harauga atiriri gutiri mundu ungihota gwitikia uhoro wake angikorwo ndetikitie uhoro wa Musa. Riu thina wi haha riu tiga gwitikia uhoro wa Musa tate nginya uhoro ucio wa Musa ri ni uriku na tutiui. Niguo tungiakiumenyeire ku naria mangituhe uhoro ucio ri nio maratwira no wathirire. No Jesu ni aroiga atiriri riu Jesu turerwo ati Jesu aroiga ati turuga ni tuwiri ri aroiga atiriri ndungikorwo muwi aikorwo nduwi Musa. Nona riu tambe uri atiriri ni uhoro uriku wa Musa uyu wi kanitha-ini uria ni njui muno. Riu wi kanitha-ini ni uhoro uriku uyu okorwo ni ngurwe ni uraria tondu uhoro wa Musa no wekire atia thungura muraria ndikano anyita. Okorwo ni thabatu andu ha kuhuruka muthiaga kanitha na thabatu ri Musa ni areka atia ni watho wi haria itiguo. Haya mawatho macio ni murabatara gukorwo moi nigetha ukorwo ni uwi ni uwi Jesu. Oguo aikorwo ndukiui maundu macio ri we no atawe uthamaki-ini wa Ngai kweli. Ni ona tabatie gukorwo ukiaria ndeto cia Jesu ukirutite ku ndeto icio cia Jesu aikorwo ndukiui Musa. Na agikorwo ni uraciaria ni biashara urahura nacio. Oguo maandiko macio twa mathoma ri ni ndambiririe kumecurania turi o hau. Ni ndendire kumenya atiriri tondu he hindi twatiganire na Mwangi ati mundu ri utumaga maundu maya matigabuatwo ni Paulu tondu gutire ria ndiko ringi ugathomerwo tondu Biblia ina mafuku maingi muno. Ina na nikiretwo Biblia tondu mucokanirio mafuku. Ina Jeremia, ina Isaya, ina Daudi, ina Hosea, ina nabii aingi, ina andu aingi muno o mundu na mohoro no niki gwatuika ni undu wa kugiriria mumenye maundu yani he no undu wa kugiriria mumenye maundu ma Musa ni maandiko maria mandikitwo ni Paulo marathomwo. Tutingithoma undu wa kurega uhoro wa Musa kuma he Daudi. Tutingithoma undu wa kurega uhoro wa Musa kuma he Isaya. Tutingithoma kuma he Jeremia. Niki o mundu urenda gugubinga taru mundu akuria atiriri niki gitumite uhumbire mutwe no nyita mundu nigetha akugirie kuhumbira ri ndangigutora ku Isaia. Mundu urari indo icio uragweta no agutwarire mafuku-ini ma aragutwara mafuku-ini maria no nyita. Niguo riu ri ni ndori tukiaria na Mwangi ri ngienda kumenya uguo here andiko ri thiini wa Jeremia 8:8 andiko ri thiini wa Jeremia 8:8 ri riugaga atia ta tuthomere tu tondu niyo twagithomeirwo ni tukire nigetha tukimenye uria maundu magicenjirie. Jeremia 8:8 reke ndimiethe haha. Jeremia 8:8 rauga atiriri mohota atia kuga ati turi ogi na watho wa Jehova turi onaguo no riri kiandiki kia maheni kia andiki marwa ni kiugarurite gikautua wa maheni. Riu ambe unyite haha andu aya marerwo ati mahota atia kuga mari ogi ati muri ogi ri
na watho wa Ngai muri onaguo ri uguo ni kuga atiriri andu a hena horo megwateire niguo na marauga ni au marauga ni Ngai kana horo ucio menaguo no wa Ngai ti ati ni andu mena ku ni andu already hena horo manyitite toguo ru ndanyitite horo wa kanitha kana uguo ndanyitite horo wa kihonoko no anyita nio maroria atiriri mohota atia kuga muri oge na muge ati watho wa Ngai muri onaguo no riri kiandiki kia maheni ni kigarurite horo ikautua mahe riu takiona mwegwatirire kindu already gicenjie kiria mureciria ni kio tikio uguo mwegwatirire horo wa maheni oguo kiria mureciria ati ni kio ri tikio tondu already horo ni mugarure riu muri horo ini ucio mugarure uria wari guo ri ni mweherete hari guo no inyu mureciria muri o Ngai ni na niho everybody ndauga atiriri ati horo wacenjirio mundu ati uhoro uria wari wa mari kana uhoro uria wari mwega ri uria wari guo ri ukinyararithio ugituika ta kindu kina magigi maheni magithondekererwo makigemererio riu mundu ikarage riu maheni ni maya no aiguaga thiini wa Ngai no enja nona tondu aikorwo Jesu we mwene aroiga ati ndungiota gukorwo umui aiko ndu wi Musa ri nigetha mumenye ubati kumenya Musa ri na maundu ma Musa ni wekirwo bathia wero ndu ati maundu macio tumbe tuiguthanirie undu umwe Saimo Ngai ri no ahitie Ngai ndangĩhĩtia itugo tugaga Ngai ndari handu angĩhĩtia no riri umuthi tukiragwo na tukaigwa tuiganire twiritwo atiriri ati kirikaniro kiria kiari kia Ngai kia mbere ni kiari na thina kiari na mahitia kiari na mahitia tondu korwo ati gitiari na thina nitari mundu arehete undu ucio korwo ati gitiari na thina ri hatiari na bata Ngai arehe kirikaniro gia keri ndigano anyita uguo ni kuonania atiriri undu ucio Ngai ini Ngai ni ahititie ndigano na Ngai ndangĩhĩtia tondu kwiragwo atiriri akiugo ndu kana akiaria kiugo gia keri akigeragia thabari cigana mugwanja Ngai we mwene akiaria kiugo gia kiamba ukiri thabari cigana oguo ndari gutiri hindi Ngai agikorwo agika undu wake utari mukinyaniru oguo no wi no hoti kana no cio Ngai agihe ugi wakuhota kumenya ati ena wathe waguka kumucorrect waguka no ngihota gucorrect Ngai kiu nikio kiuria kiria ndeuririe ngiona ati ti theru nduraga njugaga ati ndirauga ciana cia Ngai itihagia na turauga kwihia ni kuna watho na ciana cia Ngai ri cibati kumenyekana gukorwo igiathikira Ngai kwanza he mandiko maugaga atiriri ati ciana cia Ngai itihagia ni tondu mbeu ya Ngai ituraga thiini wa andu ariku na Jesu akiaria horo wa mbeu igire mbeu niki ni kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai tigire kiumita kanua-ini gake oguo aikorwo kiugo kia Ngai gi thiini waku ri no oneke ukihia ndubati kuoneka ukihia oguo ni kuga atiriri na kiugo kiu kia Ngai ti watho oguo aikorwo watho ni weherio ri na kiugo kia Ngai thiini waku nduri koguo no nginya ukihie niguo na nikio kiratuma njuke kuruta rwimbo ruru ruga atiriri ciana cia Ngai tiikaga atia citihagia ndinite rwimbo rungi ota ruru rwathi kwana na horo wa tharia na kwanza kifungo kia mbere kia rwimbo ruru kiugaga atiriri ati ni kuri undu na he andu aitu rekei ndimuhe horo ino thi ya Ngai arata niri maundu na iundu ndiratũire njũĩ atĩ ũ nĩguo gũthiaga nama roho wa Ngai roho mũtheru wa Ngai nĩwe ũrangũrĩirie maya nĩ marũa ma Johana wa mbere kũruti ithatũ mũhari-inĩ wa kana na thoma wĩiguĩre ũhoro tĩ mũndũ wothe wĩhagia nĩ mwana wa mũcukani tondũ ũcio nĩwe ũtũrĩte hĩtie kuma kĩambĩrĩria na kwĩhia nĩkĩ nĩ kuna watho ndikano anyita oguo mũndũ wothe unaga watho nĩ mwana wau mwana wa Ngai ndaunaga kĩ rĩu tũkĩrĩ kũ angĩkorwo twĩ kanitha-inĩ tũkĩĩta tũrĩ a Ngai no nĩ tũrarega watho ona ndamenyirie ũhoro ũcio
niho ndatuire matua ma gucenjia riu niho gucenjeria biu na ndangicenjia biu ite kwenda kumenya arabu mariko mari othomire ri moigire atiriri ati Jesu ndokire kurehe thayu niguo itiwigire no kire gutuma akire gutuma mundu na mundu uri ungi mahitanie niki tondu mahitanie na ithe ni tondu mwana ri ni agetikire uhoro wa Jesu ithe arege niguo tondu kwa muhiano ri taru uhoro wa tuge uhoro wa Ngai ugite atiriri andu ni mabati kuhurukaga muthenya wa thabato niguo riu ni athani ria kana athani ria gatano riri koiga utiyetho guo nau na nyuko kana tiguo no riu nyita haha Ngai ni agwatha oiga uhurukage na muciari waku ndarahuruka na muciari ndarahuruka ni arenda urute wira ni arenda urute wira riu nona ria athani ria kana ria athani ria kana ri rigugituma wage gutia riu ria gatano aikorwo muciari agwatha muthenya wa thabato urute wira no amenya riu ria gutia nirio ri mbere na riu ona ria thabato nirio ri mbere ini nirio ri mbere ya ini riu nirio bati gwathikira oguo ungiathikira ria athani riu ria thabato ri nake muciari oke akwira urute wira muthenya ucio uregeri kana utire ria athani riu kana utire ria athani riu ria gatano ati muciari ni akwira ri umenye riu wa mbere waikia Ngai nja watia muciari nona na ndubati guikia Ngai nja utie muciari mbere ubati gutia Ngai mbere ya muciari oguo aikorwo no watia Ngai ri warega gwathikira muciari ri ni mugukorwo na thayu na muciari ucio riu uguo niguo Jesu amanicaga niguo nona oguo wambiriria kuheana uhoro wa watho kana wamenya mari uira wa ma ona Jesu we mwene ni arathite ati andu riria makamenya uhoro wa ma ni makehera nginya thunagogi-ini na umuthi thunagogi-ini makanitha na mithigiti niguo wona wamenya ma Simon ndungikara kanitha-ini na ria ndikuru ni tukurithoma ke turithome ri thiini wa Johana ni Johana 16 nitiguo Jesu akĩaririe ũhoro ũcio Johana 16 tathoma tũigue Johana 16 nyambĩrĩria kĩ ambĩrĩria mũhari wa mbere ndamwĩra maũndũ macio nĩguo mũtikanae kũhĩngwo rĩu menye rĩu mũndũ ũrabuata watho kana mũndũ wĩ watho-inĩ rĩ kana mũndũ ũrenda gũbuata marĩ no ũraharĩrĩrio hau nĩ Jesu wanyita atĩ ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũtikanae gwĩka atĩa kũhĩngwo oguo kũhĩngwo kũu nĩ kũrĩkũ mukagirio guthiaga mathunagogi mukagirio guthiaga mathunagogi ona hingo no iroka mundu wa kumuraga one ta ari Ngai aratungatira no riu mundu ucio wa kumuraga ni uriku nona riu uhoro no wekire gutuma okue nona uhoro uria wi haria Jeremia 8:8 andu cio mareciria mari uhoro-ini no uhoro no wacenjirio riu aya nio magakuraga na riu nio umuthi nio me kanitha-ini no nyita ati nigugakinya hindi mugirio guthiaga mathunagogi ona nigugakinya hindi nginya mundu wa kumuraga ri one tari Ngai areka atia aratu tekirira-ini kia Ngai thina mbere mageka uguo ni undu matiri mamenya ithe witu riu au niho ndirenda unyite wega gitumi kiria gigatuma mugirio guthiaga mathunagogi ri na mukoragwo ri mageka uguo ni tondu matiri mamenya u ithe witu ona kana makamenya ni kana makamenya Jesu no meku moyi nimo ni moy kari haria heirwo na kweli mundu utoi ndoi ti wega mundu utoi ti wega no nyita niguo ati makamugiria oguo wamenya mari kana ona tutige kuhuthira ma tondu kwi o wathi ikundi-ini nyingi ni marauga nio mena ma nginya kwira kiama gitagwo kiama wega ni tuge wona wamenya Ngai na wamenya Jesu gutiri gikundi-ini ugaikara niguo riu tiga kanitha tiga thunagogi gikundi ungimenya umuthi ungimenya Ngai na umenye Jesu ndungikara kanitha niguo umuthi ungimenya Ngai na umenye Jesu ndungikara muthigiti ungimenya Ngai na umenye Jesu ndungikara ikundi-ini o ciothe iria ci thiini wa ruriro rwitu rwa Gikuyu niguo ndiganona ndungikara tondu wamenya Ngai itigo Jesu aroiga ati mageka uguo makamuingata mukagirio guthiaga tondu andu acio uria magakorwo marigitwo ni Ngai nau niguo na makarigwo ni Ngai nani riu no turie tiriri kakumenya Ngai ari atia niguo kakumenya Ngai ari atia ni kumenya maathani
kumenya Ngai ari atia reke tuthome niguo marua ma Johana okay tondu mundu wi kanitha tha cio ni taruo cio maramuingata no moyi Ngai na moyi Jesu no Jesu roiga makamuingataga tondu uria magakorwo marigitwo ni uria magakorwo marigitwo ni Ngai na Jesu wa mbere marua ma Johana wa mbere igire muhari wa 3 irauga atiriri na undu uria utumaga tumenye ati ni tumuwi ni atiri twatura tumenyereire maathani make rikia biu uria ugaga uu ni ndimuwi na ndamenyagirira maathani make ucio ni wa maheni na uhoro uria wa ma ndari naguo ngoro yake unaona andu acio kuga ni moyi Ngai andu acio kuga ni moyi Ngai na matiramenyerera mauga ni moyi Ngai no matinyamenyagira maathani make matimuwi ni kwihenia marehenia ritigo marerero acio ni unio twi nao niguo andu akwihenia ni moyi Ngai makwihenia andu akwihenia ni moyi nje na matimuwi no riri turerwo atiriri uria ugaga ni oyi Ngai kana ni oyi Jesu na ndamenyagirira maathani make mundu ucio no wa maheni no horo wa mandari ogwo tukienda kumenya tukienda guthima mundu wi Ngai ri tufati kurora ki tufati kurora mundu wa thikanitha tufati mundu tangithikanitha githimi twakirwo githimi gia kwenda kumenya mundu wa Ngai ni uriku tiga kurora kanitha tiga kurora kana igirwo ni ahumbu nguo cio tungatiri tiga kurora kana ni araringa ciama tiga tondu hau kwa thau ha ciama ni hathukitie andu matunyitwo na ndeto icio cia ciama tiga kurora kana ni areka ati ni araratha oro akuratha ri oro cio wina hunjie muno wa maheni maundu macio ni magekika Jesu igire ati ni mageka maundu manene muno makahoyaga kinya mwaki ukauma iguru nginya ukoima iguru no nyita no mathi hari we kamera we ni akamakana me ni muri andu aki ogwo warora ciama urore morathi andu aria mararatha ni ukuheneka githimi gia gutumo menye mundu wa Ngai ni kurora kana ni athikagira maathani ma Ngai niguo akorwo ndathikagira ogwo andu aria twerwo haria ogwo andu aria twerwo haria ati ni makamuingata thunagogi mukaingata nginya thunagogi na nginya muragwo ni tondu andu acio magakorwo marigitwo ni Ngai na makarigwo ni Jesu ri turerwo atiriri ni tondu uria magakorwo mari aregi watho tondu kumenya Ngai na Jesu ni gwathikira maathani ogwo makamuingata tondu uria magakorwo mari aregi watho no muthi watho raregwo kanitha no wanyita niguo riu kiu nikio gitumite riri njuke riu njoete mwerekero ungi njuka ngimenya ti guthi kanitha taru reke gutheki hanini atiriri ithio muthi ndiatangatha ndauga nini njaragia horo wa Ngai na horo wa Jesu etiguo niguo nona kanitha mekuga ni njurite kana maugaga ni njurite niguo tondu ni hiruo thimo nyingi uguo nganga ni worire nginya nyimbo iria ina tha cita no ina nyimbo cina maguta magakiuga uguo no ndio ndina cina maguta tondu ndaugaga uria o marenda no nyita no riria ndanjia kwaria ru horo wa kurunga ri riu nona ru nyimbo cio ni ciathuka ni turanyitana niguo haya riu ri udakura atia ni mekuga ni njurite reke tuone ni amatorite reke tuone riu aria matorite umuthi ri ithio ndo matire na Biblia emwe ithi matire na matiraweta Ngai na makaweta Jesu niki gigutuma aya matorite mushirika wa kanitha wa gathoreki kana wa furu kana wa PCA matingithomithani yani niki kiratuma tukorwo twina mushirika wa kanitha eria na uria wa kanitha eria ndagiuka kanitha eno wa kanitha uyu ndagithi kanitha eria niki kiu kiratuma no matiurite niki mataranyitana tondu Biblia ĩtie imwe etiguo na maratangatha Ngai na Jesu niki kiratuma tukorwo twina kanitha eria haria na kanitha eria haria na kanitha eno haha okorwo matiurite nie ni ngiurite ndagitikira nie ni njurite niguo no niki gitumite makorwo meikundi na twacoka hari Jesu ri Jesu aroiga renda gikundi giki kimwe arenda gikundi kimwe andu othe makorwo meikundi giki arenda makorwo meikundi kimwe etiguo Jesu igire thiini wa Johana
Johana 17:20 niguo itugo Jesu igite we arenda andu ake makome gikundi giki no muthi uyu ri nie ni njurite no ro rauga ni njurite ri kanitha wake wina ritwa na ndangithi kanitha uri ungi tondu naguo oi ni uri itiguo rauga niguo haya waingira gikuyu-ini gitu rutigana kanitha waingira gikuyu-ini ri ithe matiratura matucokie unduire-ini no gikuyu noguo kuhana onakuo kwina ngurubu niguo kwina kiama giki taru ithe atire kiama gitagwo kiama kiama no akoe na kiama hata ina kiama maeni kirio ino ikio haya waingira na ithe tomo gikuyu wathi he mugikura atucokie unduire-ini ri urathi ugakoraga hena gikundi kireta hena gwata ndai ugakoraga hena kiama hena kenda muiyuru hena mugiki niwona hena ikundi no othe niki othe ni agikuyu na marigo marenda tucoke ki no ikundi icio ngimera atiriri we utiga gikundi kiu giaku we utiga gikundi kiu giaku we utiga gikundi kiu giaku tuthi haria ithuothe tutuige kindu kimwe matingitikira niki tondu andu aya ri ambiriria ohoro uyu ri aria mambiriirie ri matikoragwo magetha kiguni kia mundu ucio ngi makoragwo magetha kiguni kiao na matikoragwo magitungatira ngai umwe uria wama makoragwo magitungatira o ene nonyita na nikio matagitikira riri kunyitana taru kanitha ira ndigitikira kunyitana neno ni tondu riri muhunjia uria manyitana no uyu na haria niho ariaga ri ndona ni guguthuka niguo ithe tiguo oguo ri ithuĩ nĩ mekuga nĩ tũrĩte no mũndũ ndareyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩ kanitha mũna na hena kanitha na niguo nĩkĩ ndĩ kanitha ĩno na hena kanitha ĩrĩa nĩkĩ ndĩ kĩama-inĩ gĩkĩ na hena kĩama kĩrĩa kũrathiĩ ũguo nĩkĩ niguo tondũ rĩrĩ ũrĩa wahĩngĩcithanirie Bibilia ĩno tũthomaga rĩ tondu thina witu wothe ri wi haha Bibilia-ini no kiria gitumite tukorwo twina makanitha macio mothe twina kanitha uyu no uyu thina ucio wothe urehetwo haha Bibilia-ini atia Jeremia 8:8 wathoma ati uhoro ni ugeka atia ni ukagarurwo uhoro ria wama ni ukagarurwo wagarurwo ri andu makorwo magifuata uhoro wa maheni matiganite na wama digano ranyita no uhoro ucio wa mari ucio niguo fati gutuma andu othe matuike kindu giki kindu kimwe niguo oguo bara iria tuhuragwo ri bara iria tukoragwo twinayo ri ni tondu tukoragwo tukiaririria uria tungitiga gukorwo twi mateti ithuothe tuingire mubango-ini umwe wa Ngai tondu ngurie atiriri niki gigutuma itura twina munada umwe twina thoko imwe niguo ona ni gukora ringi ona cukuru imwe itura-ini niguo no wathi uhoro-ini wigie makanitha ri matiratarika na makanitha maya marathoma Bibilia eno Bibilia imwe ona taru ngirora uguo wagweta muhano wa thukuru ri hindi ria ciana cia iti cireka kigeranio ri meka kigeranio kiu kimwe tondu othe mathomete undu umwe no taru tuge tha cikanitha korona gwikwo kigeranio o mundu kwandika maundu make taru no go tuhubirite mutwe taru go tuhubirite mutwe ri kwi mundu ruta agituthikiriria niki neko wago tuthikiriria tondu hena riandiko ri haria ndirauga ndiroiga atiriri ndubatie gwika ate mundu uguo tungithie kigeranio-ini ni yuga tubatie kuhumbira mutwe nawe ngiuga tutibatie na no ni ukuruta ria no o mundu ni akuruta riandiko rure no ngikorwo wi raiti riu hau ni uhoro no na riu kire uri ungikorwo wi raiti ri ni uri ungikorwo rumirire uria werirwo mbere niguo no nyita tondu riri Ngai ni ugite atiriri muruti wa magongona kana muthinjiri ri ni abati guikaraga ahumbirite ki njuire yake okay ona tigaru na muruti wa magongona tene mundu angiakorirwo ena mangu ri niguo eragwo ikare mutwe mutheri mundu angiakorirwo ena mangu niguo eragwo aikare mutwe mutheri ndikane wathoma mandiko macio ungiakorirwo ena mangu niguo eragwo ikare mutwe mutheri aikarie njuire yake iki tondu ena mangu njuire yake aguritie ndikambuke na nguo ciake ri na nguo ciake cikare cindarukangu niguo na coke ahumbire kiromo kia na iguru no nyita na coke athie kiugaga na ngukia na
Oguo no undu wa mbere ri ambe aikarie njuire yake iki iguurie. Niguo. Oguo aikorore mundu ena mangorerwa aguurie njuire ri ni kuga andu mabati guikara meki mahumbirite. Niguo. Kana tiguo mahumbirite njuire ciao. No ni ugucoka ukore atiriri hena riandiko riroiga atiriri ati mundu urahumbira mundu murume urahumbira mutwe wake ri ni guconorithia areka atia araconorithia mutwe wake kana tiguo eritwo. Nona oguo ri ni hajia kugia na riandiko rianjia kuringa riria ringi na ndakora riandiko riu rina nginya mbukirira eni muno na nginya gicambanio kinene muno eni na kihuthanio eni tondu imagine ru mundu aguthomeire riandiko ta riu no menye atiriri ndungata icio ciothe cia tene nginya iria ciaikagio mwaki-inĩ ciothe nĩ ciahumbĩraga. No menya andũ acio nĩ tuonaga wĩra kana hinya ũrĩa Ngai ahũthĩrire nĩ ũndũ wa ndungata icio ciake akĩonania hinya nacio. No ũmũthĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ahumbĩrĩte rĩ nĩ kũmũconorithia ũramũconorithia. Nĩguo. Rĩu ndungata icio rĩ tũrona wĩra ũrĩa Ngai arutire nacio rĩ na andũ aya me ũmũthĩ rĩ nĩ maraconorithia Ngai aya matarahumbira. Niguo. Ithiti aya matarahumbira. Tondu aria ru hinya uria muthi no uhuthike. Ndungihũthĩka. Au ndungihũthĩka. Umeku. Ndungihũthĩka. Niguo. Nduri nigetha kiugo kiria ki Jeremia 8:8 gikinye ati uhoro ni wacenjirio. Nona uhoro ni wekire atia ni wacenjirio. Na ru gutiri hindi tungikorwo ta ru he mandiko andu mathomagirwo muno Simon. Ati ndungikinya he Ngai utagerete heu he Jesu ithati mandiko moigite uguo macio ni andu mathomagirwo no no hena mandiko moigite ati ndungikinya he Jesu utagereire he Ngai wambe umenye Ngai uria wama eni tuthome mandiko macio no tumathome macio ndungikinya he Jesu utagerete he Ngai tumathome thiini wa ibuku ririku thiini wa ibuku ria Johana 6 Johana 6 45 46 Tobi 44 Johana 6 Johana 6 ke 44 gutire mundu ungihota guka kuri nie ataguciririo ni ithe witu uguo rabatara kwamba kuguciririo ni Ngai no nginya wambe guciririo gutire mundu ungihota guthi he Jesu ataguciririo no ni ithe witu uria wandekirie na nie ni ngamuriukia muthenya wa kurigiriria thina mbere ni handike atiri mandiko-ini maria ma anabii na othe makarutwo uhoro ni Ngai andu othe makarutwo uhoro ni Ngai thina mbere mundu o wothe uiguirire uhoro wi ithe witu agakiruta ri ucio ni okaga kuri ni ucio ni wothia he Jesu oguo nigetha uthie he Jesu no rabatara kwamba gukorwo kurutire wira wa bigirirwo kwamba gukorwo wi Ngai na ru ri nona wira ucio wa gutumwo menye uthie he Jesu wira ucio ri ni Ngai uraruta niguo na wira ucio urarutwo ni Ngai ni uriku wa gukumenyithia wirute horo ucio nigetha uthie he Jesu niguo Ngai arutaga wira ucio na njira ya watho niguo ambia gufundithia mitugo niguo tondu nginya Jesu we mwene nauga atiriri weri okire kuri andu aria mena ho okite kuri andu aria mena horo niguo na nikio uhoro uriku uria wa watho uria wahetwo Aisiraeli ithitiguo okite kuri andu acio na nikio Jesu akiaria aramera atiriri ati ni muiguite ni kweranirwo niguo ndukanorage nonyita oguo okite kuri andu already mena uhoro niguo nigetha riri amacokie uhoro-ini ithitiguo aigite okite gucokia mburi iria ciurite niguo kuma uhoro-ini cikehera uhoro-ini nicio acokagia niguo na uhoro ucio ri niguo andu mabati kwamba kumenya nginya mururiri abati mururiri ndabati kwamba guthie kumenya Jesu atambite kumenya uhoro niguo na koguo na mururiri njira kuingira mururiri kuingira ri abati kwamba kurua niguo iyo niyo njira iria Ngai ambete kuheana mbere ati mundu ucio akiambiriria maundu ma andu a Ngai nginya kuria bathaka naki
kiambiriria ambe arue uguo niguo Ngai athanite na marue hamwe na arume aria angi me thiini wa nyumba yake kumania na hau ri acoke ambiririe kurumirira mawatho maria mangi kuhurukaga thabatu gwikaga uu na gokerwo atiriri na watho ri koragwo ri watho uyu uri watho umwe wa gwathaga Muisiraeli na mururiri no riu ni hagire na thina kiandiki kiambia wira ni hagire na thina tondu kiandiki kiambia wira ri giokire gikiuga atiriri mururiri aikare ogwo atari watho-ini aikare ogwo atari watho-ini nake uria wi watho-ini ri aikare ogwo na he undu turagia ungicoka he Jesu agitigira rutwo uhoro ri amerire mathi makaheanage uhoro uria we mwene amathite etiguo uria amathi thiini wa Mathayo 28 19 mathi thi othe mathi makaheane uhoro uria we ekite atia amathite agicoka akiuga atiriri na mumarute kurumagi maundu maria ndimwathite na muthie thi yothe no toikaranga tugoka tugakora hena riri niho imira uhoro ungi wa kuga atiriri ati andu aya ri kwa muya Petro ri atumitwo athie kuri andu aria tumaruaga no Jesu we mwene ciugo ciake aria arauga ati andu mabatie matuma mathie ki thi othe no ni haingira uhoro ungi wa kuga atiriri ati Petro atumitwo athie kuri andu aria maruaga niguo ugithoma Galatia 2 muhari wa 8 wa 7 na 8 ri niguo oigaga ati Petro atumirwo ati uria watumire wahotithirie Petro guthi kuhunjiria andu aria maruaga ri no we nani wahotithirie thinga hunjiria andu aria mataruaga no Jesu agitiga riboti atigite oiga atia ati muthie thi othe ogwo matiathutũkanĩirio makerwo ati thi kuri andu aria maruaga uyu ni horo ngiwoka na mundu nona na riu injiri cia gutwika na injiri cigana na riu injiri ino yo woka thutha ri ino niyo ya overtake injiri iria yari yama na niyo yokire kweheria ki watho tondu ni rafiva andu muno niguo riu ucio niguo tumite niguo riu njeragia noguo niguo njiraga andu no korwo matinyitaga ona maga kunyita ni njui muthenya umwe no makanyita kwina challenge ucamanitie nacio muno ni njamanitie na challenge nyingi muno kuma ambiririe horo uyu ni muno tairiko ni njamanitie na challenge nyingi muno tondu wa mbere ndambire kwamba gute arata andu atoi muno wakuĩ nao muno ri ni mambire kura kundu ona ndambindikire tondu ni mathogothire muno nginya ngiamba kumaburoka kidogo ni yu ni athire ku etagwo atia he kana mwakoragwo nayo muno erigo etagwo atia yariganira etagwo mere kana ati kana ni ti mere eke ndamirikana ni ukuri waririkana ni ukunjira ni challenge no abroka arata okay ti othe ungikibroka no ringi ni ukumbroka tondu ndaragutigithiria thimu na ni andu kunithia ni kukura uri no amutariria ri ndaranyita uguo kindu kia mbere ri twambire kwamba kuhanirwo kidogo na arata kumania na hau ri nayo wa mahe horo matiranyita niguo no anyita niguo arafu riu umenye ni ndagitagwo ringi makanitha-ini uguo riu nona riu ndungithii niguo tondu riu he kanitha njirigite guthii na ndagithiete go promote muini murata wari na igongona riu ndakinya kuu muhunjia ucio waku no twakiwaine nake no ria ndakinyire ona itaingiri kuingira uguo ona muhunjia ndarekire njikare thi ambiirie kuhurira bara niki ndirio hari uguo na ngenda guikara thi akinjira ca uka ngithi nginya haria mbere ni twambire muhunjia ucio ni ambire kwamba kuhana tari kuhura na ciugo na kunjukirira muno ni tondu wa nyimbo ici kwa thari boru rwagweta ruotharia ni ndura gukira ikwiraga atia ajiraga nyimbo iria ndainaga mbere ri mbere ya andu iria ndainaga mbere ndura kwira uguo mbere ya andu mbere ya andu aithiti kanitha kuihurite uguo nyimbo iria ndainaga mbere ng'ang'a otanambia kwajia kuma ria wambiri kurera nderu ici ndona wina cio ri
niki gya kurire nyimbo iria wainaga mbere ni ciari na ngai muingi muno no riu auga ciari na ngai ri ni nyimbo cia kumiriria andu kumera matigakue ngoro na makurathimwo ni mekurathimwo kwina kiamba kia no kuhotekeke no riu ni ndeigua tha tondu wacoka kirira-ini ri urakora ngai arathima mundu ni tondu wa gukorwo ni wathikiire maathani make wanyita riu ndirakumiriria na kiria kirakuherithia ringi ni utharia oguo bati gukwira utige utharia nigetha kirathimo gyaku giki atia ringi turaherithio ni tondu wako wa kuhuruka mihuko itu gaikara atari kindu tondu ngai arauga turutage wira thikũ 6 tukahuruka ya 7 riu thikũ ino ya 7 twarega kumihuruka ri igatuma thikũ ici ingi ciothe 6 irumo wa mihuruka ri ciothe ikarathimo oguo riu ubati kwanjia kwira andu ni mekurathimo kana komba kumatwara kirira-ini twara kirira-ini riu koguo nyimbo icio cia mbere ri ni cia kiendetwo muno tondu umenye ukiuga maundu maku ni mekwagira uromiriria mundu reire na mutumia wene mundu uraire kwago ringi arakena tondu ni akite maundu fulani na no mako ringi mundu egwatirire mahinya fulani rura mwana ni maundu ni mekwagira ona ndagia gukena riu acenjia kwanjia kumwira matige maundu mau ri uguo no nginyagia wambie kumenwo very true uguo maundu makiambia gucenjia muno arata ni twambire kwehanirirwo nao pio ndaru icio rona ndina cio ni njiritwo ndicienje ndihwo ni ngiri 60 no ni njiritwo ndicienje na he hindi ndari riri he hindi ndetitwo ni mundu ndiikana wega ukimugweta no mugwete akona ni mundu wa media ni mundu wa media witwo Jeff Kuria okay tweka interview na Jeff Kuria ri murato umwe wakwa ni amenyire hindi amenyire aiguire ni tweka ndamwire ndeka interview na Jeff ri ni uyu mundu ucio ni ajirire hurire Jeff ndimwira ndagekire interview iyo amifute ni kuriha Jeff gufuta na coke amurihe riu kunjika interview we mwene ajire uria nguthi kuga tondu ni ndiramenya interview iyo wikite ri waritie maundu macio maku ma watho hai na riu ndarenda warie maundu macio ndarenda na no ucio ndugutindo ukimugweta no ni ukunjira no ni gukuonia niguo no murata na twateithanagia nake muno niguo nona no riu ndaregire gwika uguo akiona video ni oima na ndina futo ri niguo undu ucio kiregekera ha niguo riu istoshe ru ginya andu aitu okay no ginya andu anyu no wambia kwaria maundu marari ta marathi mugaru nao niguo tondu riu weri umenye mwathurite na kihonoko gia ciiko niguo riu no amonia kihonoko kia kanua niguo riu no amonia kuhonoka ti kanua ni ciiko na wajia kumera atiriri matiui ngai niguo niki tondu kuringana na uhoro ri kumenya ngai ni gwathikira maathani make uguo iko ni matirathikira maathani make ni makiui ngai uguo ni hambia gukorwo hena tofauti ni ngimenya uhoro ri ni ndari na tumwana twiri kuringana na watho ri uroiga ni ubatie gwika atia ubatie gukorwo na kahi gaciarwo gabatie kunina thikũ 8 gageka atia gakarua kuringana na watho riu ni tuhitwo ri ri haria ndamenyeire kana haria mundu amenyera watho ri haria wamenyera wambagiriria hau gwika atia oguo ni ciakwa ciakire na thikũ 8 ni ciathiete miaka igana ona oguo haria ndamenyeire ri ngiciruithia okay riu nona ndaciruithia ni hekuhana ni hekugia na mbara ni guguthuka eni nginya ukona nginya ciari ni megugukirira eni kai ki watuma maundu ki guthiete kanganga kai uhitanite atia kari kirira gikiri kugikiro kire kuigirira no ndu wakumakania ri kirira giki ni ki bibilia-ini niguo nona no matigire koruma makimenya niki matigire ko makimenye ni tondu wa kirira kia kanitha niguo nona niguo riu ni ndacoka ndanjia kuona atiriri tathikiriria ithuiguaga ati ni kuri mupinga Kristo undu wa mbere andu matiui Kristo no na mupinga Kristo ri uria wiragwo ni kanitha ri ati ni abingagwo ri kanitha niwe mubingaga nona Kristo cio kanitha niwe bingaga Kristo no riu matingimenya tondu riri Kristo no akurugama na watho
Okay. No nyita Niguo. nayo kanitha ri ni ya kuhurana na ki Na Kristo. na watho Na watho. na Kristo no akorwo na ki na watho Uguo mararua na watho. oguo makoragwo makirwa nau na Kristo Niguo. nona riu ndaria maundu macio guo ri ni magikoragwo ni makirehaga magakianjia gukionania ta Hena hau no nginya wonwo ta watho. Ita wina handu utari sawa. Riu bakona ta ndi wa gikundi wa ikundi no ni nyenda gwitangatha wega ni ndire wa ikundi o giothe thini wa ikundi aci gikuini. Ndingicibuata tondu nacio ni ciuri. Ni ciurite. Na wa keri ni ndire muitheramu tondu na itheramu ni riurite. Niguo. No na itheramu ri matikorwo me kindu kimwe ni haria matoikaine. Niguo. Matikorwo me kindu kimwe ni magayukanite. Niguo. Taru kwi mundu njirigita guthi handu ngaheana uhoro ri. Ndaheana uhoro ri. Tayo nyabedia ukinya akoheana uhoro. Ndambire kuina rwimbo rwitagwo Muroma. Okay. Ndika no igite rwimbo ru. Ndiruigwete ni ngoroigwo. Rwitagwo Muroma. Ngwenda kuruthikiriria. Njokageria Ngai ngatho ngamwira ni thengio muno tondu no wadutire kwa Muroma. Kwa Muroma ti kungi ni kanitha-ini. Kwa Muroma ni kanitha-ini. Tondu ndingi marigagwo ni atia ndiroiga. Hau rwimbo-ini ru ni ngwetete ciugo nyingi muno. Okay. Ni ngwetete ciugo ngoiga ndahenirio Biblia ni ibuku riaku magituma ndihoke ciugo ciothe ciario na ndiamenyaga ati thiini wario ni hari na ciugo cia muregi watho na ru horo cio ni wathukirie muno riu andu ingi maigua ndaina uguo makona ati ta ndatiga na ki kio no ni aguruka riu na Muroma ni kanitha na ihuthagira kanitha na ihuthagira kanitha na ikahuthira uteti niguo ucio niwe Muroma niwe wathaga thi yothe na huthagira kanitha no nyita na nikio koraga andu magitana baba kumwe metana baba mutheru niguo na gugu kungi kanitha iri cingi magetana baba wa kiroho kana mama na dad kana muciari wakwa na wona wacoka he Jesu ucio moigaga ati niwe Jesu wao ri macoka he Jesu ucio ri Jesu ni ararega ndikanona ugu akoraga manyitete Jesu fake no meciragia ni Jesu original nona riu ni nyinite rwimbo ru rwa Muroma ndaina rwimbo ru rwa Muroma ri hayuka jama emwe muitheramu igikena kwanza ni njigikuyu na yajirie aturaga ikiria aturaga imukurino bado atiri yonire kanitha uguo ru maundu macio ri yona ria kanitha ikara ri riu ikiura riu yaigua ndaina uguo ri ni akenire muno riu ikiona maundu maria magitumire yume kanitha ri anga ni hona kana ni hoka mundu wa maria na ki na rwimbo niguo riu igicia twi kindu giki kimwe igicia ni ndi muitheramu na kiambiria ru gukorwo ikindumagira to maundu macio magitheramu ni ngimwira atiriri ni ndire muitheramu na ni ndire mukristia niguo ndire mukristiano ikijana na maundu maria oraria ri ndakira ni magitheramu ngimwira sa muitheramu ni orite muitheramu ni akoragwo ri tondu onake ndabuataga watho wa Ngai muitheramu ni ahurukaga thabatu ndahurukaga na tondu yonete tu hamwe ri ru ambiirie kunjira atiriri ati bado oguo kanitha yugaga ati maundu macio ni mathirire mawatho no guo nake anjirire arire ati bado ona maundu macio mawatho ni mathirire okay oguo uitheramu ri ndubuataga watho ndubuataga Ngai ona guo no kindu kimwe no thehebu imwe urite no nyita tondu mundu afati gukorwo gibuata watho na wira niguo na no guo Jesu igite atiriri ati muoyo wa tene tene ni atiriri 17 ithatu muoyo wa tene tene ni atiriri ni makumenye we Ngai umwe uria wama na waigua ciugo cio ukamenyaga cina gitumi waigua ati Ngai umwe uria wama ukamenya hena Ngai cia maheni ciho ciate citiriho ciho na ni nyingi mamenye Ngai umwe uria wama na macoka mamenye uria areki riu ku ni kuga atiriri kumenya Ngai ri iyo ti onane watho ni kumenya mawatho uria athanite niguo etiguo ucoke ru umenye wira wa Jesu niguo no nyita na wira wa Jesu ri Jesu ndangiamba kuingirira mahitia-ini maku undu-ini waku tuge Jesu ndangiingirira undu-ini waku Musa atambite gukorwo ho no nginya Musa ambe akorwo ho niguo ukorwo atiriri ni wiritwo ndukaiye okay kwa muya ni wiritwo ndukorage ni Musa no nginya Musa ambe ambiririe no nginya Jesu ndangituika murata guo
aikorwo ndui ndubatie kuraga no nginya Musa ambe oke akwire ndukora ndukorage riu no wona werwo ni Musa ndukorage ri riu Jesu niguo guka gukwira atiriri riu tiga kuraga ona ndukanecirie gwika atia kuraga no guka kwira atiri ona kuraga ithe gutirehagwo ni ringi ni warakarira mundu ona ndukana murakarire oguo Jesu no nginya ambe atongorio ni Musa mbere ndikano anyita riu aria moigaga ni matamburaga Jesu ona makoiga ni matamburaga Musa no twakinya mawatho-ini ri ukona ni mehera na bado nginya Jesu uria mamutaragiria ri no uria wa kanitha na riu muithira mukira gitumaga akorwo ni arahota gwitugiria ri ni tondu ni onekaga tarafu ataki tarafu ata mawatho no ti mawatho ma Ngai ni mawatho maria we mwene etwiri maria etwirire tondu kindu kia mbere ugaga nginya thabato ni ekire atia ni athirire uguo ni ucemanitie na challenges maingi challenge ni jamanitie namo muno iriri riu weri kuma your personal life ni maundu ta mariko ucenjetie riu we maria urekaga ringi mataratwarana na watho na riu ni uracenjirie completely taru no na riu hindi yo itaingirite watho-ini ndathiaga magongona muthenya wa thabato magongona ta ni giagitirwo ringi kundu thingaine ringi MC muthenya ucio tondu hindi ya mohiki kana hindi ya mothoni riu ndithiaga nona we thabato ni umioyaga muthenya uriku thabato ndimioyaga muthenya wa Saturday riu Saturday mundu angigwitira itho hiki kana kindu ngithi ndithiaga njitagirwa nyumba nditinda nyumba nithiaga kuheana uhoro riu no witirwo kaheane uhoro no ikorirwo ringi no ngorirwo ringi ndi muno ringi no ngihuruke ringi korwo ringi ndakinya utuku no riu ngituthi ukahoere no iko ni guthi kuheana uhoro kwa hena andu turenda tukahe andu uhoro kana hena andu marenda guthikiriria ngiaria ri ni thiaga kwaria no riu kuga ati ndathie ati guthukuma aca ndungithie riu maundu macio ndithiaga riu ni no njitire sadi haya undu tocio riu no wacenjirie ungi maundu maria mangi ni maundu maingi muno macenjirie ona muonekanira taru tene no ndungianyonire ringi ndihumbite kanju ndungianyonire ndihumbite kanju riu ni murire ona mirire bado taru ndi tene ni hende twaria agakurwe no aria agakurwe ndagafuruga muno atwina Jose gatutura na guku twathia ura tukarugithia ngurwe tugaciria muno riu ndungiria riu indo icio ni ciacenjirie na bado nginya meikaraniria riu bado nginya atumia ni tatia utirio hani ta maundu twacenjangirie uguo tondu taru ri no ithu tu mutumia ona mahinda-ini make riri ndungiakimuhutiria ithe tiguo na noguo gwithiaga riu tutioi wona maundu macio mathira ri ni hakorwo na thiko cia kumuhe nigetha athere ithe ukora maundu macio kiria kiu ni kiarengeka riu kiarengekera ri no ithuĩ twari ati muthenya ungi no ukaingire immediately twanyita riu nona riu nihagĩa na ndire kidogo tono nginya muhe ningi ihinda inini ya guthera coming to that point he mutumia turari nake guku na ndanakorwo hihi na thuri igana nao makoretwo makirumirira watho na makanjira atiri na mutumia ucio njirire atiriri we ndangikorwo na thina muthuri wake angihikia atumia eri na akinjira so long as ni akuhota kuhingiria maundu maria ndatiri undu akunyihanyihiria wendo responsibilities maundu mothe ni akuhota kuhingiria uria arahingagiria undu ucio we ungiwoya atia undu ucio ri undu ucio ni ndungindituhira ndungindituhira no ni njui no urituhire andu aingi muno ni tondu kuringana na uria andu gifundithio kiria gikoretwo gikuo ni undu wa kanitha ri undu ucio ni wa ni giabundithirie andu atiriri macio ni maundu memagigi gukorwo riu ati muthuri no akorwo mutumia na atumia eri kana tuge mutumia makiria momwe ri
nä kä ndå kä magä Niguo. nona kä å ndå gä kä gä a gå cenjia å horo bado å ndå å cio nä kä å affectĩte Okay. na nä kä o kä ratå bado na å rie kä å ria kä u nona tondå nä å ä kaine ti å ndå wa kawaida no å ngä coka matå especially in Christianity akä ndå å cio rä u tondå rä u å gä kå yå-inä nä å koraga nä guo gwathiaga no waingä ra harä a rä å ndå å rä a å geka atä no å ngä coka rä å ngä coka kä humo-inä må bango-inä wa Ngai rä no tuge atä rä rä gå tibatiä no tuge gå tibatiä å ngä coka må bango-inä kä ambä rä ria-inä kä a Ngai gå tibatiä kä rä a kä ratå ma hoke rä u gakora atä må ndå nä agä na må tumia å ngä na Ngai ndakorwo na thä na å cio rä tondå bado Ngai rä nä oka akorwo nä aingä hia atumia gå kä ra arå me rä u å horo wä haha tuge maciarwo atumia 5 na arå me nä ana nä guo na arå me aya othe ana rä o må ndå e må tumia wake he må tumia å mwe gå tigara rä u thä na wä haha tugire kä rä a gä tå maga Ngai agirio tharia rä nä tondå wa thakame ya må ndå rå me na må ndå rå me ndä geke atä a ndä kahutanie tondå yona yatukana rä nä ho kä rumi gä kå ingä rä nä ho rä u thä gå thaha nä wanyita tondå wa thakame gwä ka atä a gå tukana rä u rä må tumia å waingä ra woka haha watigara haha arå me aya moya må ndå wake rä må tumia å yå rä nä å ndå wa gå tigwo eika rä angä gä tå ma mä ciä ä no yothe thire arä hå thagä rwo nä arå me aya othe ĩni må tumia å yå rä akä iganä te gå tå ma mä ciä ä yo yothe thire na Ngai eherere itå ra rä u kaimana yangä korwo arå me aya nä hagire na må ndå kuoya må tumia å cio mwe wake akorwe na atumia erä he handå thakame ya arå me aya ĩkahutanä ria ndikana wanyita hatirä handå thakame yakä ya andå aya ĩkahutanä ria na koguo rä å ndå å cio wanakinya nginya Ngai handå akä aria akä ra Musa atä rä rä hangä kinya ndikana tå thoma mandä ko macio thoma 21:10 rauga atä rä rä na angä carä ria må tumia å ngä amå gå re rä ndakananyihanyihä rie å cio wa mbere irio ciake ona kana nguo kana kå mwä ka ta å rä a agä rä irwo nä gwä kwo macio nä maå ndå matatå rä u nä må ndå rå me hau nä å cio nä Ngai waririe ciugo icio å ndå å cio oimanire na Ngai nowe woigire å guo å guo må ndå rå me no aikare na må tumia å mwe no kå ngä kinya atä no ecarä rie må tumia å ngä amå gå re rä matingä rå na Ngai angä carä ria må tumia å ngä matingä gä a mbara na Ngai mbara ä ngä å kä ra haha atä angä aga kå må hingä ria maå ndå macio matatå magwetwo hau å rä a ahikä tie mbere ndakananyihanyihä rie irio kana gä a kwä humba kana kå mwä ka å rä a agä rä ire nä gwä kwo å ngä thoma hau mbere heragwo atä rä rä angä aga kå mwä kä ra maå ndå macio rä må tumia å cio nä abatiä kwä yohora na ndakarutä rwo onakä yani ndagacokio nakä athä nä abatiä gå thiä no rä u maå ndå macio rä ti andå othe mangä hota ti andå othe mena å hoti å cio na bado å horo å cio bado wa gå korwo atä må ndå ena atumia erä rä ti wa andå othe nä harä andå arä a mabatiä gå korwo nao na nä njugaga atä rä rä andå arä a mangä korwo mena å hoti å cio rä må ndå ta må thamaki tondå ena mbia na Tobia tu na må cirithania må ndå wa gå tua macira na må thä njä ri Ngai kana hunjia kana må hunjia ohoro cio rä u no akorwo ena å hoti ena maå ndå macio kä meciria ona tiga å hoti wa mbeca kä meciria tondå nä akåhota gå buata tondå tarä u å ngä rora tha ici å guo rä rä u tiga atä gå korwo na atumia erä tha ici arå me arä a aingä twä nao å mwe nä ararema biå na rä u nä wä tiga kå rema kä mbia tondå ingä maciragia atä
ati ni kurema kimbeca ti kurema kimbia ni nginya kimeciria arume ingi ona aria mena mbia thaci marara irabu makinyua ni undu wa kurega kuinuka ni tondu atumia uria utai mbia recia ati mare mwana mutumia wake tondu wa kwaga ki wa kwaga mbia na keheno ngina kena mbia no ni mararema kimeciria na nikio igua he handu mariko maugaga atiriri muikaranagie na atumia anyu na ugi tondu mwa guikarania nake na ugi ri ni egutuma maundu maku matharare na mutumia ari uhoti mutumia no age gukorwo no age ona gukuhura ati gukuruta bara no agikorwo we mwene ni aiguite wega na Ngai ri no atume maundu maku mehande kana magage nima ndie kana wanyita very true tondu he mandiko meho maigaga ati niki kiratuma wagage we mwari uyu na Ngai ni ombite undu mweru guku thi na gundu cio mweru ni uriku ni ati ni mutumia urimenyagirira muthuri he mandiko moigite uguo ati ni mutumia urikaga atia urimenyagirira muthuri niguo koguo mutumia no hoti wa gutuma maundu make magire eno hoti wa gutuma maundu make magire kuringana na uria araikara na Ngai niguo na wanyita mutumia no hoti okay na riu ri mundurume uria ngiaga meciria mega magwikana na mutumia ucio ri mundurume ayo ukorwo ena uge wa kuhota wikana nake ri ndangihota anikio urakora andu ni maremo nginya ni umwe okay rana tari kurikiria turarikiria kuringana na mathaa maitu okay we ni urigota wina grace iyo rukuringana uria wikarite watho-ini no uhote gwikara ne riero jikare ni already we hau kana no wega ku ire jeri kiarituha no ndikauga indi wengi asa jokeria tu ha mitambo-ini ndio jokia thaa ici okay no problem thank you muno riu ni ndeka atiriri ona ni ndirambite gutukanirwo hanini no riu ngwicire nda ku understand no menya riu oro-ini ni njugaga ndi wa watho niguo uguo in short we wa watho na nikio ona he murata witu muno na nigukwira no tuma mitambo-ini aranjuririe igaga nikiekire nikigwathire twi handu tugithaka pool niguo na ndirakorwo nginya ndina interest ya gwika atia ya kumenya maundu macio mothe na ni ndagicokia ngatho muno tondu ni ndiraku request ukena uretikira guka thegio muno tukirikiriria ri ni ngwenda waririe eroreri aya aitu kuringana riu na maundu maria we umenyete o manini tu na o matiui na oho hihi he mundu ungienda kwaraniria nawe ni ukumahe namba yaku ya thimu niguo etiguo nigumahe ini riu ri eroreri aya aitu ri ni ngumariria ndimere atiriri ati thino ndigutura kararitie mumiumbi niguo no nginya muthenya umwe thi gaikara uria Ngai endaga very true na uria Ngai endaga ni atiriri andu maingire uthamaki-ini wake niguo na uthamaki-ini wake ri ni watho-ini wake ota ciugiria ciaritwo ni Jesu akiuga atiriri mukihoya ugagai uu ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke ota uria wendete we ni wikagwo guku thi ota uria gwikagwo yani uria Ngai endete ri undu cio wikagwo guku thi na uria Ngai endete ri ni ati andu othe mathagwo niwe uthamaki wake wi hande niguo oguo niguo ingithingata andu tigai gutinda mugithinika njoke ndimere matigai gutinda magithinika magithi gwetha uteithio wao kuri andu mandiko moigaga ati mundu wothe Jeremia 17 wa 5 ati mundu awihokaga mundu ni murume tutigai kwihoka andu tutigai kwihoka ateti tondu matigo tuteithia kwiragwo ati mundu awihokaga mundu akoragwo hananitio na kamuti keng'ang'itie kundu weru-ini kundu gutari undu mwega ungigakinyirira rekei twihoke Ngai na kwihoka Ngai ri ni kwambia guthina ciiko ciake na ona tonjia guthina ciiko cia Ngai ri maundu maitu mekurungara hatari munabii mekurungara hatari mundu ukihurire mbugu mekwirugamia hatari mundu ukuhoeire hatari mburi urutite hatari magongona urutite niki tondu Ngai arauga thiini wa ibuku ria Isaia 8:20 ati aikorwo nduri na mwihoko wa kurokerwo ni munyaka thie wiyethe watho-ini wa Ngai watho-ini wa Ngai ni uge wake na uge ucio wa Ngai niguo wendi wake wona wetha watho-ini ukorwo ni kuiya wiya gotie ucio wa kuiya ko ni uthario tie ucoka gutharia aikorwo ni witaga muhunjia baba wa kiroho utie ucio wa kumwitaga baba wa kiroho ukorwo wita muhunjia baba wa kiroho ni kuna riathani ria mbere
yarugite ndukanagie na ngai ingi tondu Jesu aroiga atiriri ithe witu ni umwe tu uria wiku wikuria matu-ini oguo rekei tuingire uthamaki-ini wa ngai twathagwo ni ngai tukorwo twi rungu rwa ngai ti rwa mundu ti rungu rwa irira cia andu tukorwo twi rungu rwa kirira kiao kia mutumbi no wanyita tondu ngai ni nyingi no ngai mumbi ni uyu oguo tuingire rungu rwa ngai ucio mumbi tume rungu rwa ngai ingi kana rungu rwa irira cia andu tuthie kwenda-ini kwa mutumbi. Thank you. Na mahe namba oh, okay. Na mundu ungienda gukurumirira YouTube ke TikTok ni uheanaga uhoro uyu ni heana uhoro uyu ona waigira kuria TikTok jetagwo Ng'ang'a wa Kabari waigira Facebook ni Ng'ang'a wa Kabari aigira YouTube no Ng'ang'a wa Kabari ku ni kuheanagira uhoro na ungienda kunginyira tondu kana no korwo wina kiurio giothe urenda kuria kiurio giothe urenda kunjuria ndukaigue gwitigira na nikio thona tuka nginya nigetha Simon anjurie ciuria icio cikoretwo cikiurio ni andu aingi na riu ni ndakena tondu ndaciokia riu andu othe mathererwo wega niguo makoma makimenya ni njira iria ugerete ngerete no tanamba kuga ati mundu ni urite ri ba wicuranie niguo na ambie muthikiririe no muhe mahinda twiragwo twambe tuhiwe tutikahiwe kwaria tagwika atia taguthikiriria ithe tiguo na nikio ngai atuheire riri matumeri kana ikuhe kamwe nigetha kuigua wiguage muno ukaria hanini namba ya thimu ni tondu wa mundu uko wina kiuria ni 0710 28 90 99 0710 28 90 99 hiyo ndio namba yako ya thimu. Thank you so much. Ndake na muno. Thank you muno. Ng'ang'a. Na ugithi na mbere kuheana uhoro ucio. Hatiri undu ungi. Tondu hatiri handu ndaigua uhurite uhoro wa Ngai. Ndingi uhoro wa Ngai. No cio niguo ndu uhoro wa Ngai niguo ru watho ucio. Very true. Niguo. Na ona andu aria maruaga na uhoro uyu ni ndigagwa atiriri. Tondu hatiri handu ndaigua unjirite Simon ndukarumirire uria Ngai ugite ri. Niguo. Bara yumaga ku ukarigwo kuria yumaga na tondu ratwira turumirire maundu maria Ngai ugite athanite ni Ngai wathanite na akauga ti makwa kana mamwa ngiruco kaba tumekage aturia tukamwira we niwe waugirio na hatiri handu wokire ukiuga tutikame so na he undu ungi Simon twiragwo twatho Ngai ni murito niguo taru ngurie kiuria kuiya na kwa kuiya ri ni ati uritu ithe ti kuiya tondu no nginya wibange wethe tarimbo na igutharia na kwa gutharia gutharia no akukone kwanza ginya gutharia kwi ginya riri kwi minoga na ni very expensive na he daririka nogo he muhiki ungidireraga uguo ndira taru ni uguo ndi muthuri na ndina family yakwa ona ingigitwika ati ni gukumba ri taitwike mathabu mau umenyero ya no kuruta waru tureka mathabu ma riri tugithie tu date ya mbere ri ndirabatara ukorwo wibangite na tangiri twendi ngaima ukuruta ku cikuma ku na mwana ni agwetereire ajira nona riu ruo ruo oguo na ngai aragiriria riri ndugeke uguo na agacoka akuretirere he mundu karehe mundu na akohotithagia kumwegea gya kuria oguo ni kuhenio twahenirio ati watho Ngai niki ni muritu watho Ngai ti muritu na niguo kihonia kia mathina mothe maria turagerera waingira watho-ini ndugatunywo ni mundu ndukahenio ni mundu ndukaiywo ni mundu niguo oguo ketuingira watho-ini. Thank you muno. Ngai amurathime. Thayo. Asanteni sana.